papa. Kano modenyo baine papa. Kano modenyo baine papa. Hallelujah modenyo baine papa. Enere paro iniro ne paro nasi amare koro koro. Mera kwekeko. Enere paro iniro. Nasi amare koro koro. Mera kwekeko. Kaito moinere. Osiaigo mono toroe na inya. Igoro ramahinya. Kaito moinere. Osiaigo mono toroe na inya. Igoro Ramahinya rabone ke hoti. Ogekero inawega otare na idero. Naro Keringe siama. rabone ke hoti. Otare na idero. Naro keringe shama kaito moinere. Osiaigo mono toroe na inya. Igoro ramahinya kaito moinere. Osiaigo mono toroe na inya. Igoro ramahinya kore bote tumwe. Agina Nambusa tawa Miriamu waineire gaire bakore moire tumwe. Agina Nambusa tawa Miriamu waineire gaire bakaito moinere. Osiaigo mono Natore na inya igoro ramahinya kaito moinere. Osiaigo mono toroe na inya. Igoro ramahinya napurigana. Etana erega modo ainere gaire ega burigana. Amigo etano Erega modo ainere gaire bakaito moinere. Etana erega inya igoro ramahinya kaito moinere. Osiaigo mono toroe na inya. Igoro ramahinya. Ega burigana. Amigo etano erega mono ainere kaiwe. Ega burigana. Amigo etano erega mono ainere kaiwe. Kaito moinere. Osiaigo mono toroe na inya. Igoro ramahinya kaito moinere. Dore na inya. Eda kenire manjerire. Akenire manjerire. Ene todie, ene todie, ene todie. Netodie, netodie, netodie.
Mwathani agoco kanitha muthenya wa muthi tugukorwo tugitongorio ni ayuthi kei tuhoe. Ngai ntwagucokeria ngatho ni undu wa gutugomania haha mahinda maya twi Jehova Ngai tukiambiriria githomo gitu kia muthenya wa muthi turahoya tutongorie ukihuthira roho waku mutheru ukorwo hamwe na ithu Jehova Ngai nginya tukigwa kiugo giaku Jehova Ngai nginya tugikugoca na gitugikuhe mabataro maitu Jehova Ngai turahoya ukorwo na ithu Jehova Ngai thiini wa service ino yothe turahoya uguo twitikitie thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Tukunyitanira gucukura kwa rucini ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai nitukurio handu haingi ati tumenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimbũrage na atĩ tũtikamoigĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no ningĩ nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri cinyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tũmumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa mohoro ma roho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru na nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani
Jesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue. Tũkũnyitanĩra ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kwaya matũtongoria na rwĩmbo 47 iria njerũ na 38 iria ngũrũ. Tũgũikara thĩ tũthomere ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere, mũrango wa 13, tũgũthoma yothe. Na rĩrĩ, Saũlũ akinyĩtie mĩaka 30 rĩrĩa ambĩrĩirie gũthamaka.
agĩthamakĩra Isiraeli mĩaka ĩrĩ. Nake Saũlũ agĩthuthuria andũ a Isiraeli, agĩthurĩra andũ a Isiraeli 3,000, nao andũ 2,000 thĩinĩ wa acio magĩikara na Saũlũ Mikimashi ona kĩrĩma-inĩ kĩa Betheli. Nao arĩa angĩ 1,000 magĩikara na Jonathani kũu Gibea ya Benjamini. Nao andũ arĩa angĩ akĩmeera mainũkie hema-inĩ ciao mũndũ o mũndũ. Nake Jonathani akĩhũra kĩhingo kĩa Afilisti kĩrĩa kĩarĩ Geba. Nao Afilisti makĩigua ũhoro ũcio, nake Saũlũ akĩhũthia ngoro bũrũri ũcio wothe, akiuga atĩrĩ, Ahibirania ta nĩmaigue. Nao Aisiraeli othe makĩigua gũikaranĩrio atĩ Saũlũ nĩahũrĩte kĩhingo kĩa Afilisti, na atĩ Aisiraeli nĩmathurĩtwo mũno nĩ Afilisti. Nao andũ makĩũngana marũmĩrĩire Saũlũ o kũu Giligali. Nao Afilisti makĩũngana nĩguo mahũrane na Isiraeli marĩ na ngaari cia ita 30,000 na andũ 6,000 arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi, na andũ aingĩ maigana o ta mũthanga ũrĩa wĩ hũrũrũka-inĩ cia iria kũingĩha, na makĩamba hema ciao Mikimashi mwena wa irathĩro wa Bethi-Aveni. Na rĩrĩa andũ a Isiraeli meyonire atĩ me harũ nĩ ũndũ nĩmacingĩtwo mũno, hĩndĩ ĩyo andũ makĩhitha ngurunga-inĩ na ithaka-inĩ ndũrũ na ndwaro-inĩ cia mahinga na marĩma-inĩ ma ndũire, ona marĩa menjetwo ma maaĩ. Na rĩrĩa Ahibirania amwe nĩmaringĩte mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Jorodani, magĩkinya bũrũri wa Gadi na Gileadi. No rĩrĩ, Saũlũ we mwena akorirwo o Giligali, nao andũ othe makĩmũrũmĩrĩra makĩinaga. Nake agĩikaria kũu mĩthenya 7, o ta ũrĩa ihinda rĩrĩa Samũeli autĩte rĩatariĩ. Na rĩrĩ, Samũeli ndaigana gũkinya kũu Giligali, nao andũ makĩharagania makiuma harĩ we. Nake Saũlũ akiuga atĩrĩ, ndeherai indo cia ihaki rĩa njino haha, ona cia magongona ma ũiguano. Nake akĩruta ihaki rĩa njino. No ũgĩkinya atĩrĩ, atĩ o kahinda karĩa oikarĩte, o kahinda karĩa akorirwo aikara kũruta ihaki rĩa njino, atĩrĩrĩ, Samũeli agĩkinya ho, nake Saũlũ agĩthiĩ kũmũtuga amũgeithie. Nake Samũeli akiuga atĩrĩ, nĩ atĩ wĩgĩka rĩu? Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kuona nyonire atĩ andũ mekũharagania moime harĩ niĩ, nawe waga gũka ihinda rĩrĩa rĩatũrio, nao Afilisti nĩmegũcokanĩrĩria o kũu Mikimashi. Tondũ ũcio ndaiga atĩrĩ, rĩu Afilisti nĩmekũikũrũka moke
gũkũ Giligali, na ndirĩ ndĩrathaithĩra Jehova nĩkĩo, nĩguo twĩkĩrĩke nĩwe. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmire ndĩthingarĩre gwĩka ũndũ ũcio ndaruta ihaki rĩa njino. Nake Samũeli aikarĩra Saũlũ atĩrĩ, nĩ wega ũndũ wa ũgĩkũ mũno, ndanomenyerera rĩathani rĩa Jehova waku rĩrĩa agwathire. Nĩ ũndũ wa rĩu Jehova nĩegũkĩhanda ũthamaki waku thĩinĩ wa Isiraeli ũtũre tene na tene. Na rĩrĩ, rĩu ũthamaki waku thĩinĩ wa Isiraeli ũtũre tene na tene. Na rĩrĩ, rĩu ũthamaki waku ndũgũtũra. Jehova nĩeciririe mũndũ ũrĩa maiguanaga nake, na Jehova nĩamwĩtĩte mũnene wa gwatha andũ ake, nĩ ũndũ we ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathire. Nake Samũeli agĩikũrũka akĩambata akiuma Giligali agĩthiĩ Gibea ya Benjamini. Nake Saũlũ agĩtaara andũ arĩa arĩ nao hau, magĩkorwo marĩ ta arũme 600. Nake Saũlũ na Jonathani mũriũ na andũ arĩa marĩ nao hau magĩikara Geba ya Benjamini. Na rĩrĩ, Afilisti mambĩte hema ciao Mikimashi. Ningĩ hakiuma anini kĩraro-inĩ kĩa Afilisti marĩ ikundi 3. Gĩkundi kĩmwe gĩkĩgwata njĩra ĩrĩa yathiaga Ofara kĩrorete bũrũri wa Shuali. Kĩrĩra kĩu kĩngĩ gĩkĩgwata thĩinĩ njĩra ya Bethlehoni, o nakĩo kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩgwata njĩra ya bũrũri ũrĩa ũng'etheire kĩanda kĩa Zeboimu kĩrorete werũ-inĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo bũrũri wa Isiraeli wothe gũtiarĩ mũtũrĩ ona ũmwe wonekaga kuo, nĩ ũndũ Afilisti moigire atĩrĩ, gũtigia nĩguo Ahibirania matigethondekere hau hiũ cia njora na matimũ. Na rĩrĩ, Aisiraeli othe maikũrũkaga magĩthiĩ kũrĩ Afilisti, mũndũ o mũndũ akonere meng'ere yake na rũhiũ rwa mũrua wake na ithanwa rĩake, ona icembe rĩake. O hĩndĩ ĩrĩa yothe macembe mao ona hiũ cia mĩraũ yao na hari ciao na mathanwa mao ona igera cia macengi na magũtindĩka ndegwa ciao cia tũha. Tondũ ũcio gũgĩkinya atĩrĩ mũthenya wa ita, atĩ andũ arĩa marĩ na Saũlũ na Jonathani gũtiarĩ ona ũmwe wao wonirwo na rũhiũ rwa njora kana itimũ anyitĩte na guoko. No rĩrĩ, Saũlũ we mwene na mũriũ Jonathani marĩ nacio. Nakĩo gĩtungati kĩa Afilisti gĩkiumagara nĩguo gĩkenye ihungũrũro-inĩ cia Mikimashi kĩarĩkire kĩhingo-inĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kwaya nĩ magoce Ngai na rwĩmbo.
Tũgũthomerwo ithomo rĩa kerĩ. Mũrĩega kanitha? Mũrĩega kanitha? Ithomo ritũ rĩa mbere rĩa kerĩ rĩ kuma Luka 7. Luka 7 verse kamuhari ka 36 nginya 50. Ngai andeithia nĩ ngũrĩkia. Okay. Eko nĩ muonete no tũthome. Na mũfarisai ũmwe akĩmwĩta makarie nake. Nake agĩtonya nyũmba ya mũfarisai ũcio, agĩikara thĩ arĩe. Na rĩrĩ, mũndũ wanja mwĩhia arĩ itũũra-inĩ rĩu, nake amenya atĩ nĩaikarĩte akĩrĩa irio kwa mũfarisai ũcio, agĩthiĩ na cuba warĩ na maguta manungi wega, akĩrũgama na thutha wake o nyarĩrĩ-inĩ ciake, akĩrĩraga rĩ, agĩitĩka kũmũihũgia nyarĩrĩ na maithori make, agĩcoka agĩcirihũra na njuĩrĩ yake, akĩmumunya mũno, ningĩ akĩhaka maguta macio manungi wega. Na rĩrĩ, mũfarisai ũcio wamwĩtĩte onire ũhoro ũcio, akĩĩra ngoro atĩrĩ, mũndũ ũyũ angĩrĩ mũnabii-rĩ, nĩangĩamenya ũhoro wa mũndũ wanja ũyũ ũkũmũhutia, ona ũrĩa atariĩ atĩ nĩ mwĩhia. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Simoni, ndĩ na ũhoro wa gũkwĩra. Nake akiuga, Mũrutani, ta njĩra. Nake Jesũ akiuga atĩrĩ, nĩ kwarĩ muohoranĩri mũna warĩ na andũ erĩ marĩ na thiri nake. Ũmwe wao arĩ na thirĩ wa ciringi 500, nake ũrĩa ũngĩ arĩ na thirĩ wa ciringi 50. Na rĩrĩ, maga indo cia kũmũrĩha, akĩmarekera o erĩ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ũrĩa ũngĩmwenda gũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Nake Simoni akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, nguuga nĩ ũrĩa warekeirwo nyingĩ. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ watua wega. Nake akĩhũgũrĩra mũndũ wanja ũcio, akĩĩra Simoni atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona mũndũ ũyũ, ndonire nyũmba yaku, nawe ndũnahe maĩ,
ndĩthambe nyarĩrĩ. Na ũyũ rĩ nĩanjihũgĩtie nyarĩrĩ na maithori make, agacihũra na njuĩrĩ yake, full stop. Wee ndũnamunya no ũyũ rĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa ndonyire nyũmba yaku ndarĩ aratigithĩria kũmumunya nyarĩrĩ. Wee ndũnahaka mũtwe maguta, no ũyũ nĩahakĩte nyarĩrĩ maguta manungi wega. Nĩ ũndũ ũcio ngũkwĩra atĩrĩ, ũyũ nĩoherwo mehia make, namo nĩ maingĩ, tondũ nĩendanĩte mũno. No ũrĩa woherwo manyinyi nĩwe wendanaga o hanini. Agĩcoka akĩĩra mũndũ-wa-nja ũcio atĩrĩ, nĩwoherwo mehia maku. Nao arĩa maikarĩte makĩrĩa hamwe nake magĩitĩka kwĩrana ngoro atĩrĩ, kaĩ ũyũ akĩrĩ ũ ũngĩohanagĩra mehia? Nake agĩcoka akĩĩra mũndũ-wa-nja ũcio atĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia gwaku gũtũma ũhonoke, thĩ na ũhoro. Tũkũrũgama ithuothe tumbũre wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathorĩko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Nĩtũnyitanĩre. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini, tũgitĩre ithuĩ ndungate na ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ,
Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hingo ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta praise and worship hamwe na youth. Ũkĩhonokia na thakame Teka matio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwendani Ngai. Gũtirĩ mwendani gũkĩra Ĩkatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ cia manene, ũhingĩire ũhoro tũrokumagio nĩ ũndũ karu waku we Imanueli, mũkĩre cio ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩngwendete wĩ mwega Jesũ, rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ngitina ndionana, ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra, ngaigua guoya rore wakĩire, nĩguo thoria ngona nyitĩte guoko mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩngwendete wĩ mwega Jesũ, rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene takwa mathigire, ũguo tũũraga gũtirĩ ona ũmwe ũmaragia na mĩaũ, gatunda thia tene wandigire, mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩngwendete wĩ mwega Jesũ, rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ngitina ndionana, ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra, ngaigua guoya royo wakĩire, nĩguo thoria ngona nyitĩte guoko tũthĩrĩria mũkĩra icio, ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa, nĩngwendete wĩ mwega Jesũ, rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Mungu wa baraka ni nani? Milele Mungu wa baraka ni Yesu. Milele Mungu wa baraka ni nani? Mungu wa baraka ni Yesu. Anafanya nini maisha yako? Anazungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yako? Anazungukia maisha yangu. Anafanya nini maisha yangu? Anazungukia maisha yangu. Ushindi ni Yesu. Mungu wa ushindi ni Yesu. Anafanya nini maisha yako? Anazungukia maisha yangu. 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 Yawe,
final say. Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He takes away where there seems no way. Jehovah has the final say. Jehovah is the King of Kings. We say, who is the King of Kings? Jehovah is the King of Kings. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life Around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final Who say. is the King of Kings? Jehovah is the King of Kings. We say, who is the King of Kings? Jehovah is the King of Kings. Oh, Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Dunia tumianake na shaka ile aliki alebetola bierolada tona ta Joshua Joshua keola make iye na nyumba ya kwayo tole tukatagira gai wailore Joshua keola maketa iye na nyumba ya kwayo tole tukatagira gai ona jona mwanena gai na idetola bierolada atiriti na matire na iriana mae mateibia Joshua keola maketa Iye na nyumba yako yote tuli tukatagira gai. Ona ituone ponena gai. Joshua keola maketa Iye na nyumba yako yote tole tukatagira gai ona ituone ponena gai. aduri maratiga Manene magatiga mothe marugire Jesu. aduri maratiga Maundu manene magatiga mothe marugire Jesu. Marugire Jesu, marugire Jesu, marugire Jesu, marugire Jesu, marugire Jesu, marugire Jesu. Mabararie, mame, mabararie, mame, mabararie. Maigeni ahotaga, maigeni ahotaga, maigeni ahotaga. Otire gai ogetawe, otire gai ogetawe, otire na gotikagea. Demosharetie guade, guade, kashera, shera, guade, guade, kaniururuka, guade, guade, otire na gotikagea. Otire gai ogetawe, otire gai ogetawe, otire na gotikagea. Usharetie guade, guade, kashera, shera, guade, guade, kaniururuka, guade, guade, otire na gotikagea. Amen. worship na worship ira Ngai
all agree that ado egeme thibitari matingihota koro agi matingihota wikari because of the spinal cord. Agi matingihota korea, but wherever you're able, Ngai nĩakũhete the gift of life. You can speak, you can walk, you can eat, you can sit down, right? So Daisy Toreda, we sing our worship telling God thank you for everything that He has done into our lives. Okay? Jaura meri goyode iria merito neria mehodo eretsomaga nemone gokugosha Jaura meri goyode Jaura meri goyode iria merito neria mehodo eretsomaga nemone gokugosha Jaura meri goyode Jaura meri goyode iria merito neria mehodo eretsomaga nemone gokugosha Jaura meri goyode Nitagwo kofafa Gadoi neroro Sadoi tanya yakwa Negogo Kenya Baba Itagwo twara mbere ya Ngai rucini ruru rwa umuthi uyu ni Ngai wiguaga, ni Ngai unyitaga mundu
Niguo kĩra Ngai akũnyite guoko rũcinĩro rwao. Ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Tũrakwambararia na tũgagũtĩĩa kĩroko. Tũtingĩhota no ũtũnyitire guoko mũthamaki ũrĩ. Niguo kĩra Ngai akũnyite guoko rũcinĩro rwao. Tũrahoya tũnyite guoko kĩgongona gĩtheru. Tũnyite guoko mũthamaki mwega tondũ tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ. Itanya rito rĩrĩa rĩnene Ngai nĩ gũkũgoca Baba twĩ mbere yaku mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ Ngai twĩna ngatho nyingĩ Mwathani nĩ ũrĩa ũtwĩkĩire Ngai tũgĩkũgoca tũkĩgoca rĩtwa rĩaku inene Ngai tondũ we wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai ũtahana Ngai rĩngĩ Mwathani tũragoca rĩtwa rĩaku tũkarĩgatha Ngai tũkiugaga gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe Ngai mathaa maya Mwathani twĩna nyota nyingĩ Ngai Mwathani ũtarĩ thariga nyotagĩra maĩ ma rũĩ Ngai ũguo nĩguo ngoro citũ cirakũnyotera Ngai Mwathani tũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe Ngai nĩtũragũtĩĩa tũkagoca rĩtwa rĩaku Ngai Mwathani tũkĩenda Mwathani ũke thĩinĩ witũ Ngai ũthamake thĩinĩ wa mĩoyo itũ Ngai tondũ maitanya ritũ inene nĩ gũgũtungata Ngai Mwathani tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai Mwathani mĩtũrĩre itũ ndingĩkorwo ĩna meaning tũtarĩ nawe Ngai na nĩkĩo Mwathani invite Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai Mwathani tũkĩgoca rĩtwa rĩaku Mwathani tũgĩgũtĩĩa Ngai Mwathani tũkiuga nĩ wagĩrĩire gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe Ngai Mwathani tũtiroĩ ũndũ wĩ wa kawaida Mwathani kũmomithia gĩikaro-inĩ gĩkĩ gũkũgoca Ngai Mwathani twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ Ngai Mwathani kũrĩ aingĩ Mwathani mangĩenda gũkũgoca Ngai no me mathibitarĩ-inĩ Ngai Mwathani kwĩna arĩa me ICU Ngai Mwathani matekũmenya kana nĩ mekũ-live Ngai no ithuĩ Mwathani nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ amũkĩra ngumo amũkĩra ũgoci Ngai Mwathani tũragũtĩĩa Ngai Mwathani tũkĩgoca rĩtwa rĩaku tũkiuga nĩ wagĩrĩire thengio Ngai nĩ tondũ wa mĩhũmũ twĩnayo Ngai kwĩna aingĩ maratũmĩra mbeca etha magĩe mĩhũmũ Ngai no ithuĩ nĩ tũhete Ngai tũhũ Ngai tũtiroĩ ũndũ ũcio wĩ wa kawaida Mwathani oi amũkĩra ngumo citũ Ngai amũkĩra ũgoci witũ Ngai amũkĩra itĩo citũ Ngai nĩ wagĩrĩire Ngai nĩ wagĩrĩire gũkũmagio Ngai nĩ wagĩrĩire kũheo ũgoci ciothe nĩ ciaku Ngai thengio Ngai nĩ tondũ nĩ mũnene Mwathani ũrĩa tũkĩrehe kanitha mbere yaku Ngai Mwathani tũrameneana na kũrĩ we Ngai Mwathani tũkĩririkana kwĩna Mwathani makanitha maingĩ maroka ma maheni Ngai Mwathani nĩkĩo tũrarũgamia ihoya rĩrĩ mbere ya kanitha Ngai Mwathani ũtũhe Mwathani gũkũmenya Ngai kũmenya kiugo gĩaku Mwathani etha tũtigatongorio nĩ maheni Ngai Mwathani no tũmenye kiugo gĩaku tũteithie kũmatha rĩtwa rĩaku Ngai tũteithie gũthoma Mwathani kiugo gĩaku Ngai etha gĩikare thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai etha Mwathani when tribulations comes our way Mwathani nĩ tũkũhota gũtoria tondũ twĩnawe Ngai nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa Mwathani family Ngai Mwathani nĩ tũrarũgamia ihoya rĩnene Ngai thĩinĩ wa family Ngai
Mwathani twĩtũ ciana nyini tũrũgamĩte tũgĩtongoria service ĩno. Mwathani ti gũkena tũkenaga tũkĩona Mwathani bamĩrĩ cigĩtigithũkanio Ngai. Na nĩkĩo tũrarũgamia ihoya rĩrĩ Mwathani. Mwathani ũrorũgamia bamĩrĩ Ngai. Mwathani nĩwe wambĩrĩirie bamĩrĩ Ngai hĩndĩ wa Mwathani wombire Adamu na Ivu Ngai. Na ũkĩmera atĩ megũtuĩka kĩndũ kĩmwe. Mwathani ndũgatũme bamĩrĩ citigithũkanie Ngai. Mwathani rũgamia bamĩrĩ Ngai. Etha Mwathani tũkĩgoca rĩtwa rĩaku Ngai. Tũrĩgoce twĩ ta bamĩrĩ Ngai. Mwathani hwaĩ-inĩ ũyũ Ngai, nĩtũrarehe ciana mbere yaku Ngai. Andũ anini, andũ ethĩ Ngai. Mwathani marawĩstĩka drugs-inĩ Ngai. Mwathani tũgakorwo twĩna kĩeha kĩingĩ kuona rika ritũ Mwathani rĩkĩthirĩra ndawa-inĩ cia kũrebia Ngai. Mwathani tũrakũhoya Mwathani ũrĩingĩrĩra thĩinĩ wa ciana ici Ngai. Mwathani ona tũkĩhoera nginya arĩa marendia ndawa ici cia kũrebia Ngai. Mwathani ũramahe kũmenya Ngai. Ũramahe gũgũtĩaga Ngai. Etha Mwathani matige gũtũthũkĩria rũciaro rwa rũciũ Ngai. Mwathani amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci Ngai. Nĩwagĩrĩire gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe Mwathani. Tũrakũgoca na hingĩ tũgagũtĩĩa Ngai. Mwathani tũkĩririkana bamĩrĩ iria ciothe cikuĩrĩirwo Ngai. Mwathani mena kĩeha kĩingĩ Mwathani. Ciana ciĩna kĩeha kĩingĩ nĩgũpoteza Mwathani nginya aciari ao Ngai. Mwathani ingĩrĩra mĩciĩ ĩyo Ngai. Mahe Ngai thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai. Nĩ tondũ nĩwe ũheanaga thayũ Ngai. Nĩtwagũtĩa na ningĩ twagoca rĩtwa rĩaku. Mwathani tũraririkana andũ ethĩ Ngai, arĩa maracaria mawĩra Ngai. Aciari nĩmatũtwarĩte cukuru Ngai tũgathoma Ngai. Mwathani no tũkaga mawĩra, tũrahoya we ũheanaga mawĩra orotũhe Ngai. Mwathani ũrogĩtũheaga mawĩra kũrĩa gũtarĩ mawĩra Ngai, tũhe kũmenya Ngai. No tũhe Ngai gũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũngĩka Ngai. Mwathani amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci Mwathani. Twĩna mathaithana maingĩ ngoro-inĩ citũ Ngai. Na nĩguo tũrakũhoya ũthuthurie ngoro citũ Ngai. Na ningĩ ũtũhe gũkũmenya na ningĩ gũgũtĩaga Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya twĩtĩkia na twacokia ngatho. Wale waombao wana baraka, wale waombao Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta ũrĩa ũrathoma notices. Kanitha Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũratongorio nĩ youth aitũ, ciana iria cirĩ colleges na arĩa marathi colleges, college students nĩo matũtongorithie gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, ona thaa ici no maratũtongoria. So on behalf ya mũtungatĩri witũ na kĩama gĩa kanitha, nĩtũramũnyita ũgeni nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe mũthenya ũyũ tũkĩte gũcokeria Ngai ngatho, ona online viewers aitũ arĩa twĩ nao matwĩroreire. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩtũkĩrĩ na maanĩrĩra namo mahana ũũ.
kuma gwĩ Sunday school kuma gwĩ children's department gĩkundi kĩa brigade nĩ tũrenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwanyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa Sunday, tũkĩgĩa na mũthenya mwega na tũkĩgĩa na kwanjĩrĩria kũriũkia kĩama kĩa brigade, na tũcokerie aciari ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe ciana ciao tũrĩ arutani, na mũthiĩ na mbere mũgĩtũheaga ciana cianyu nĩ tondũ mũthenya wa Saturday thaa 9 nĩ tũkambĩrĩria practice ĩrĩa ĩgũtũma twĩrute maũndũ maingĩ ma gũgatwara ciana ithiĩ ikamũrwo mweri wa 8 mũthenya ũrĩa tũkwĩrwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmũhe ũhoro wa ihiga ũrĩa rĩa collectirwo Sunday. English service kwarĩ na 7,660, Kikuyu service nayo marĩ na 9,350. Ciothe ciaturanĩrwo ciokire 17,000 na ciringi 10. Ũmũthĩ tũroerwo ihiga nĩ Edward Ndung'u. Twarĩkia gũthoma notices, treasurer nĩ egũthoma financial statement ya mĩeri ĩrĩa ĩhĩtũkĩte. Kuma kũrĩ Mothers Union Department tũramenyithio atĩ Jumatano ĩno ĩmbere itũ fellowship yao ĩgakorwo kũrĩa Galili kwa Francis Wainaina wa Mũtũngi thaa 4 cia rũcinĩ, na tũkaririkania atĩ kũrĩ andũ arĩa moire kandi cia matha na mekuo. Agĩkorwo nĩ woire kandi cia matha no ũnengere mũmatha ũrĩa ũgũka hau hakuhĩ, na ningĩ kũrĩ ona cio irakĩendio, wakorwo na mbia no ũkĩgũre. Gĩthomo gĩa senior citizen nĩ gĩgakorwo kuo mũthenya wa Aramithi kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nacio cell groups ihana ta ũũ: Jerusalem nĩ marorio macemanie thutha wa service, matithie harĩa matithagia nĩ tondũ nĩo magatongoria service mweri 25 ũyũ wetano, nĩgetha meharĩrĩrie gwĩka ũguo. Narĩo itũũra rĩa Nazarethi nĩ rĩrerwo narĩo rĩcemanie thutha wa gĩthomo. Kanisa Madukani onao nĩ marerwo macemanie harĩa kamũgũnda-inĩ thutha wa service. Nakuo kuma kũrĩ Kama department arĩa othe meyandĩkithĩtie nĩ tondũ wa kĩamũro gĩa Kama nĩ marorio magacemania na committee ya Kama mweri 18 mweri wetano nĩ Sunday no tũrorete kũrĩa seminar hall thutha wa Kikuyu service. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũramenyithia atĩ extra mile, the final extra mile ĩrĩa ya mũbishofu no ĩrathiĩ na mbere. Wakorwo nduoete bahasha ĩyo ya extra mile ĩrĩa ĩracokio na ciringi 1,000, nĩ tũgũkũria na gĩtĩo ũmĩoye kuma gwĩ People's Warden, na ũkĩcoke ũkĩneane akorwo nĩ woete na nĩ ũrenda kũmĩcokia no ũnengere People's Warden bahasha yaku ĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩiniĩ. Ndarĩkia kuga ũguo itanathoma maũndũ macio mangĩ, nĩ ngwenda kũria kana tũkĩrĩ na ageni arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Wakorwo wĩ mũgeni, please rũgama harĩa ũrĩ nĩgetha tũ recognize presence yaku, tũkwamũkĩre. Thank you. Nĩ harũgama ũmwe. Ageni nĩ ngwenda akĩnengerwo mic tondũ akĩrĩ o wika atũgeithie na njĩra nguhĩ. Niĩ njĩtagwo Ephantus Njoroge na tũthomaga kanitha wĩtagwo Dominion Prayer Center wĩna na haha igũrũ. Na nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũndũria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na ũmũthĩ njiguire
tondu nderirwo o kuria ukwenda gukorwo ukitwara uhoro wa Ngai na mbere nikio gikiratuma ndaigua Sunday ona okorwo ndiri wa kuu ngirwo ria ndaitiririo maguta ati waigua ukwenda uhoro wa Ngai nderwo thie ndware uhoro wa Ngai thĩ yothe na njire andu ati Jesu ni aracoka no riu nani ngira andu aya me haha yuthi ati we mundu uyu mwithi kenagira unini waku na umenye no ugacirithio koguo wike maria mothe ukwenda no kenere no uririkane uria mukumbi matuko maku ma unyinyi uira wa matuko maria magoka maria ukauga kaindo kenagira na Ngai aromurathima. Amen. Rekei tumuhurire rugi. Karibu sana guthoma na ithue na wagicoka kanitha uria wi waku ukimageithie ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nitukiri na imenyithia ingi umuthi nitwititwo igongona rikuria ACK St. Luke's Sigona Parish riria rirathie na mbere kwambiriria thaa ici ria Thanksgiving na retirement ya Venerable Canon John Mugai Mutonga Archdeacon na Vicar General. Niturerwo mundu ngikihota guthie no ngihota gutuma kiheo giake ni tu invite to service niyo ya ndungata ya Ngai ikiritaya. Undu ucio ngi twina kimenyithia ati ni gugakorwo na urigitani wa maitho utari na marĩhi ni ndagĩtarĩ akuria PCA Thogoto Hospital mweri 17 mweri wa 5 kuria Mahĩndĩ ha Sub Chief. Andu aria mena thina wa maitho ni marorio magekinyia kuma rucini rwa thaa 2 kinyagia thaa 8. Madagĩtarĩ ma community health workers ni magathiũrũrũka Aramithi na Friday makirora andu maitho kuu mĩciĩ-inĩ yao. Ni turi na imenyithia cia ikuo na ni nyingi ni ngwenda unyite nigetha tutuike a kunyitanira na families ici. Ithue family ya Grace wa Ithira Kahura ni tukumumenyithia gikuo kia mami witu Grace wa Ithira Kahura kiria kionekanire mweri 3 wa 5 mweri uyu o turi. Nitũkũmũria mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia mweri 11 gwitũ mũciĩ gĩthũngũri gĩa Gĩcamu kwambĩrĩria thaa 8. Na ũyũ ũretwo Grace Waithĩra niwe nyina wa Betty. Haha handĩkĩtwo nĩ nyina wa Betty kana Kadede. Wakĩigua rĩtwa rĩu nĩ ũgũkĩmenya nũ ũcio. Kĩmenyithia gĩa gĩkuo o kĩngĩ kia Agnes Wangari Mwanĩki kiria kionekanire mweri 3 mweri wa 5. Andu maracemania kwao muciĩ kuria Kĩrangari kwa wa Muthiora kwambĩrĩria thaa 8 maragĩtũhoya tunyitanire nao na mathiko makoiga ni mweri 13 mweri wa 5. Mathiko mau mangĩ ngugĩte ma Grace ni ũndũ wa mũndũ wa mũmenya make ni ma mweri 14 mweri uyu wa 5. Ni turamenyithio gikuo kingi kia Dorcas Wanjira wa Munyiri. Dorcas ni nyina wa Dr. Lucy Kimani uria wa mwarimu wa High Bridges na muthuri wake Geoffrey Kimani ni wa kuria Nyeri na tukerwa ati mwiri we Outspan Hospital na mathiko ni Aramithi mweri 15 wa 5 haria Thegeinĩ Primary School grounds. Ni maratuhoya tunyitanire na macakaya kwao kuria mathamĩire gwĩtagwo Membre ũmũthĩ thaa 8. Ni turi na kimenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuo kia John Kamau na rĩtwa rĩngĩ etagwo Sunband. Muthuri ũyũ ni wa kuria kanitha Karura Munyaka. Kanitha wake ni wa Catholic Jose Maria Church na ndererwo ni mumemba wa ũtheri wa Karura na magakorwo na harambĩ ya kuriha bill ya thibitarĩ mweri 18 mweri wa 5 na nikio ni twĩtĩtwo harambĩ
ĩyo ĩrĩa ĩrendekana 1.3 milioni 1,300,000 cia kũrĩha thibitarĩ. Mũhoro wa mathiko ma John Kamau Sandbad nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ. Family ya Mwaũra wa Mũkunga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa Susan Nyambura, na nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Mwaũra wa Mũkunga, kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira Saturday. Magatwĩra nĩ mekwambĩrĩria gũcemania kũu kwao mũciĩ kũhoya na kũharĩrĩria mathiko. Ngai amũrathime tũkĩnyitanĩra na family ĩyo kuma thaa 9 mũciĩ kwao. Kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Francis Wainaina wa Mũtungi. Ahurũkire mũthenya wa Jumaa mweri 9 mweri ũyũ wa gatano. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya kiumia ũmũthĩ kuma thaa 9 mũciĩ gwake o gũkũ itũra-inĩ ritũ rĩa Karura ka Nyũngũ. Mathiko magakorwo mũthenya wa Jumaa mweri 16 gũkũ kanitha-inĩ wa ACK St. Mark's Mũkũi kwambĩrĩria thaa 5. Thutha ũcio ahurũkio gwake mũciĩ o haha hakuhĩ. Nĩ tũrerwo atĩ nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩngĩ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Winnie Wanjirũ Wachaga, kana nyina wa Kĩnyanjui. Nyina wa Kĩnyanjui nĩ wa kũrĩa kwa mwarimũ Hinga, mũthuri wake na mũngania nyina ũmwe. Nĩ tũramũria, maratwĩra nĩ maratũria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ kũrĩa Ndongoro, hakuhĩ na Ndongoro Primary School, kwambia thaa 9. Mũthenya wa mathiko no Jumaa mweri 16 mweri ũyũ tũrĩ gwake mũciĩ kũu Ndongoro. Nĩ ndĩ na marũa ma Magua Amos Ng'ang'a, no amoe thutha wa service, na Nelly Wanjirũ wa Njoroge, na Peter Njung'e Njenga, na Roda Mũkami wa Njogu. Maũndũ marĩa tuma namo mahana ũguo. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega nĩ ũndũ wa mũgeni ũcio. Njĩtagwo Esther wa Thairũ, na Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Rekei tu invite our treasurer nigetha oke athiĩ na mbere. God is good and all the time. Tukwenda to wish all our mothers a happy Mother's Day. Koguo angĩkorwo nĩ wish them a happy Mother's Day. Mere happy Mother's Day. Give them a high five and tell them happy Mother's Day. Yes. Happy Mother's Day, and we love you, our mothers, and we also have our Vika, who is also our mother. So happy Mother's Day. Nĩngũmũthomera financial statement for ya January to 18th April. These are preliminary. Yes. Now I will do a summary so Nikio joy the shortest time possible. Twina income
income nĩ mbeca iria tuonaga, na mbeca iria tuonaga nĩ kumania na mĩhothi itũ ya kwĩyendera, gĩcunjĩ gitũ gĩa 10, blind boxes, pillar na senior citizen, teens na all other income ĩrĩa tuonaga, hiring of the church ground na pay bill, icunjĩ cia 10 iria tuheanaga through our pay bill. Koguo that's what makes our total income, na kumania na ngatho iria tucokagia kanitha-inĩ na collection of stone and collection ya ihiga. Koguo ĩgatuhe a total income ya milioni 3,861,193 milioni hivyo. Yeah, then we have our expenses, mahũthĩro maitũ nĩ ũrĩa tũhũthagĩra mbeca icio. Nĩ tũrĩhaga quota, nĩ tũrĩhaga insurance, nĩ tũkoragwo na repairs na salaries, na all pastoral team gũthiĩ kũrora andũ arwaru na hospitality and all that. Koguo from our expenses kana expenses iria kũringana na mbeca iria tuonete, mahũthĩro maitũ ũrĩa tũhũthĩrĩte milioni 3,211,612. Then the balance is 649,581. Now that was as at April 18. Na kumania na mbeca icio nĩ tũhotete kũrĩha mĩcara. Na what I would emphasize ni on the quotas. Allocation itũ ya quota ya mwaka ũyũ ni milioni 2,640,000, and our ordinary quota is 270, and from that we've been able to pay the quota at 640. Koguo balance ĩrĩa twĩnayo ya quota ni 2 million. Koguo tutajitahidi. Then from our mbeca iria tũnganagia cia ihiga, as of April twarĩ na 985,650. Icio nĩ mbeca iria tũnganagia o mũthenya cia ihiga haha. So thank you, God bless you. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Edward, oho arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 meharĩrie. Murega kanitha ni ndiretwo Edward Ndung'u wa Njung'e, ni ngũoya ihiga mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. I'm humbled. Nĩ nguga atĩ kĩoneki gĩkĩ gĩa gwaka mũcatha no njuge nĩ Ngai watũheire, na Ngai nĩ ũheaga andũ kĩoneki gĩa gwĩka ũndũ fulani, na agĩkũhe kĩoneki kĩu nĩ akorwo akĩmenya atĩ nĩ gĩa gũgũteithia thutha-inĩ. No rĩu Ngai ndangiuma matu-inĩ oke atwakĩre, nĩ tiguo? Aca ndangiuma matu-inĩ, nĩ ithuĩ twake. Rĩu akũhe kĩoneki, nĩ ithuĩ tũga actualize, tũgakinyanĩria kĩoneki kĩu. Rĩu nĩ ngwenda tutikananoge kũruta, tondũ nĩ mbegũ tũrahanda ya ĩgoka gũtũteithia ta kanitha, ta community, na
ona ithuĩ individually, tondũ ona tũngĩkorwo na handũ twĩna mwako ta ũcio, rent ĩyo tũrongania nĩ gũka kanitha ĩteithie kanitha kuota ta icio tũtirĩgiĩkaga na tũhote gũteithia community. Nĩtuonaga kanitha nĩ ĩkoragwo na andũ madukani, imagine rĩu twĩna other funds kĩrĩa tũngĩka, nĩtũkũhota gwĩka maũndũ manene gũkĩra ũguo. No rĩu nĩ maka tũrute wĩra nĩgetha tũkinyanĩrie kĩoneki kĩu Ngai atũhete, na twakinyanĩria nĩgĩgakorwo gĩa gũtũteithia. Rĩu na tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mothers, happy Mother's Day, nĩo megũtũtongoria mambĩrĩrie mabuatwo nĩ our fathers. Karibuni, nĩguo koya matũinithie karwĩmbo tũkĩrehana. Nĩ ngũthiĩ mbere ndaikie ihiga rĩakwa. Karibuni. Eragia mũno ngaya ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, wĩkaga magegania na wĩgeragia ona rĩ, wĩgeria ũtũũria anane nawe, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, thĩinĩ waku nĩngũgĩrĩrie na kũnengera mwena nayo na nowe nĩnjetereire arũme ũthirĩte mũrathimwo mũno nĩ mbeũ ĩyo mwahanda na Ngai amũhe ingĩ kũrĩa ciauma. Arĩa mena tithe nĩ megũka kwaya matũhe rwĩmbo.
Youths nĩ mũgũka mwĩke presentation. Bwana Yesu asifiwe. Tukumurathima na rwĩmbo rũmwe. Haja ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu, tamanio la moyo wangu ni kuone, ni kuone. Sema haja, haja ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu, tamanio la moyo wangu ni kuone, ni kuone, ni kuone, ni kuone. Sema natamani ni kuone, niuone uso wako, ni kuabudu, ni kuabudu. Oh, natamani ni kuone, niuone uso wako, ni kuabudu, ni kuabudu. Natamani ni kuone, niuone uso wako, ni kuabudu, mimi ni kuabudu. Kila goti litapigwa, ndimi zote zitakiri kuwa Yesu wewe ni Bwana, kuwa Yesu wewe ni Bwana. Kila goti litapigwa, ndimi zote zitakiri kuwa Yesu wewe ni Bwana, kuwa Yesu wewe ni Bwana. Natamani ni kuone, ndiuone uso wako, ni kuabudu, mimi ni kuabudu. Oh, natamani ni kuone, niuone uso wako, ni kuabudu, ni kuabudu.
taji, tunavua taji ili wewe Bwana uonekane. Tunanyenyekea, tunavua taji, ili wewe Bwana uonekane. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu mimi, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu. Asanteni sana. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrũgama ithuothe tũharĩrie ngoro citũ kũigua kĩhunjio. Nĩ tũkũina rwĩmbo 28 iria njerũ. Tũrũgame ithuothe. the studio tuhe thaburi igana rimwe ria ithatu kamuhari ka 14 studio thaburi igana ria ithatu kamuhari ka 14 nigukorwo we ni
tuombirwo nĩ aririkanaga atĩ ithuĩ tũrĩ o rũkũngũ kamũhari ga 15 mũndũ rĩ matukũ make mahana o taria ta kĩro kĩa gĩthaka noguo atumũkaga 16 amu kĩhuragwo nĩ rũhuho gĩgaitĩka na hau kiuma gĩticokaga kuonwo. Tũhoe. Rĩtwa rĩa igũrũ gũcoka mbere yaku mahinda maya tũgũcokeria ngatho coka tũnyoteire kiugo gĩaku Mwathani coka kwarĩria ngoro citũ ciororie Ngai nĩguo kiugo gĩaku kĩone handũ thĩinĩ wa ngoro citũ tũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuonekanĩre twarĩrie Mwathani twoka tũkwĩnyoteire na nĩugaga nĩũkũnina nyota ũcio na kiugo gĩaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twacokia ngatho amen. Tũikare ithe. Wa mbere nĩngwenda gũcokeria Ngai mwene hinya wothe ngatho nĩgũtũkinyanĩria ihinda o rĩngĩ gũtũhe kanya kangĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ningĩ nĩngwenda gũcokeria ngatho ĩrĩa Dean nĩ wendo mũnene akoragwo naguo harĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩatũnyitagĩrĩra, nĩatwendaga, nĩatuonagia njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo gũthiĩ nayo, na ningĩ nginya gũtũhe hamwe na kĩama gĩa kanitha gũtũhe kanya mũthenya wa ũmũthĩ tutuĩke wa gũtungata gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ kana Gĩkũyũ. Na ningĩ ngagĩcokia ngatho nĩ yuthi wenzangu gũkorwo twĩ hamwe gĩthomo-inĩ gĩkĩ, na ningĩ gũgĩcokia ngatho kũrĩ inyuothe nĩ gũgĩũka gĩtingiuma gĩthomo mũtarĩ ho, koguo na inyuĩ mũigue mũcokeirio ngatho. Na ningĩ gũcokeria atumia othe, ti atumia, aciari othe mũciari wothe wa mũtumia, mũthenya nĩ mũthenya wanyu, tũramũkũngũĩra nĩ gũtũtuĩka wa gũtũrera, gũtuonia njĩra njega, gũtũbundithia mĩtugo mĩega, na ningĩ ona gũtwenda. Twagĩkenera Ngai mũno nĩ inyuĩ. Bado ngakĩririkana andũ a studio, thengiũ mũno, mũigue ona inyuĩ nĩ mwacokerio ngatho. Ũrĩa ũrũgamĩte haha mbere yanyu kũmũrehera kiugo ũmũthĩ etagwo Ngigĩ wa Mũngai. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ, ngakenera Mwathani nĩ gũkĩhonokia na nĩ gũkĩnyenda. Wĩragwo anyendire mbere na ndĩmwende tondũ anyũmbire ona anyũmbire mbere ya ndĩmũmenye. Tũgagĩcokeria Ngai ngatho kĩrĩo Gen Z na Gĩkũyũ tũkĩmenyerete gũkĩaria mũno, no tũrageria. Ũmũthĩ ithomo ritũ kana ihunjio ritũ rĩkumaga ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere, harĩa tũgũthomagĩrwo ũhoro wa tũgĩcokera gĩthomo kĩu nĩũndũ wa mahinda. No nĩ ngwenda tuoye mathomo na ihenya na ihenya. Gĩthomo kĩu gĩkumaga ibuku-inĩ rĩa Samueli wa mbere harĩ wa mũrango wa 3, twathomerwo nĩ mũthuri wĩtwo Njomo, thengiũ mũno. Tũgũthomagĩrwo ũhoro wa Saũlũ ũrĩa atungataga Isiraeli kana ũrĩa atongoragia Isiraeli, na nĩ tũkuona mwaka wake wa mbere nĩ warĩ mwaka, reke tuge nĩ matongoretio wega mwaka wa mbere na nginya mwaka wa kerĩ nĩ atwaranaga nao o wega.
no nĩ akinyire mũthenya ũyũ nĩ mathiĩte o ta ũrĩa wakĩrĩ o mutindo wa hĩndĩ ũgĩthiĩ mbara cia rĩu nĩ gwakinyire mũthenya ũyũ Saũlũ agĩtuĩka wa gũthiĩ mbara, na rĩrĩa atuĩkire wa gũthiĩ mbara nĩ he ũndũ kana he ũrĩa atarĩtwo kana ũrĩa erĩtwo agũkorwo agĩka. He igongona arĩrute, igongona rĩa njino, no tiwe warĩ arĩrute, rĩarĩ rĩrutwo nĩ ndungata ya Ngai Samũeli. Na rĩrĩa maũndũ maingĩhire kana rĩrĩa kwahanire kaĩ kwathũka, nĩonire mahinda na mathaa nĩ makinya na Samũeli ndarĩ aroka. Mwathani agocwo. Na akiona tondũ rĩu kũringana na ũrĩa gwathũkana, andũ nĩ manjia kũhana kama mweherera, nĩ manjia kũhana, nĩ manjia gwĩtigĩra, nĩ manjia gũthi kũũra, nĩ gũthũkire, mathiĩ kwĩhitha ngurunga-inĩ, marima marĩa menjetwo hĩndĩ ĩyo ma maĩ marĩa mahũĩte, nĩ andũ nĩ mathire kwĩhitha. Akiona rĩu ngũgĩka atĩa, akiona reke njoe kanya gaka ndute igongona rĩu rĩa njino, reke njoe kanya gaka tondũ Samũeli nĩ aikarire hĩndĩ gũtiakĩrĩ thimũ, tene akĩmũhũrĩire akĩmũrie mũndũ wa Ngai wĩha. Akiona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke ndĩrĩrute niĩ mwene, no tiguo erĩtwo agwĩka, rĩarĩ rĩrutwo nĩ ndungata ya Ngai Samũeli. Na hĩndĩ ĩrĩa oire kana atuire itua rĩu rĩa gũthi gwĩka ũguo o rĩrĩ arĩkia, Samũeli nake agĩtuĩka wa gũkinya, akĩmwĩra weka atĩa rĩu, weka atĩa, na tiguo ũkwĩrĩtwo wĩke. That was not the command of the Lord. Tiguo kwĩrĩtwo korwo gĩka. Nake Ngai akĩrakara akĩmũtuĩra, akĩmwĩra akĩmwĩra ũthamaki waku warĩ wagakorwo wa tene na tene igũrũ rĩa Isiraeli, no nĩ ndagarũra, nĩ ndeyethera mũndũ ũngĩ ũgũtuĩka wa kuoerera kumana na hau. Ngai akĩrakario nĩ ũhoro ũcio, akĩigua mũndũ ũyũ ndanangenia. Na hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ atuĩkire wa gũtuĩrwo itua rĩu, Saũlũ nĩ tahanire nĩ ta oera kana amũkĩra maumĩrĩra macio. Kiuga rĩu Ngai nĩ agĩtua rĩu twĩre mũbango ũrĩa tũgũkĩehera kana ũrĩa tũgũgĩ survive from here. Ima background ya ithomo rĩu ũrĩa rĩkũhanaga. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kwĩrũhĩrio na tha cia Ngai. Mwathani agocwo. Rĩmwe maũndũ nĩ matũingagĩrĩra o ta ũrĩa makorire Saũlũ. Maũndũ nĩ maingĩhaga, ũgakora nĩ ũgũire kana nĩ ũkona njĩra ĩrĩa ũkwagĩrĩirwo kũgera ndũnamĩgera. Nĩ ũrĩa maũndũ maingĩhire, nĩ ũrĩa pressure nĩ ciambatire, ũkona rĩu for example reke njoe kwa mũhiano, he kawĩra ũretirwo gatiragocithia, gatirarehe mbica njega, no warora thĩna ũrĩa wĩnaguo ũkona ona gatarĩ kega, reke thiĩ ndĩkoe nĩguo hote gũ-survive. He rĩmwe twĩkoraga situations like those, kana Ngai agakwĩra njeterera nĩ ndĩroka, no we warora mathaa na mahinda na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere, ũkona reke thiĩ ndĩhang'aie tondũ Mwathani ũyũ wakwa nĩ ahanire ta ikara. Na hĩndĩ ĩrĩa twatuĩka akuoya ikinya rĩu, nĩ tũthiaga tũgakora o rĩrĩa tũthire nake Ngai agakinya kahana ta rũgano rũrĩa tũheagwo rwa airĩtu arĩa 10 atano arĩa marĩ na maguta ma kũigana nginya meterere mũhikania akinye, na arĩa atangĩ atano nĩ marĩ na maguta no matarĩ na maguta ma kũigana. Na rĩmwe rĩu ũgakora we get caught up in the moment, tũgakora nĩ twanjirie gwĩka maũndũ mangĩ due to pressure ya nanja. Maũndũ ma mũtũrĩre nĩ magũteng'eririe, makanaga mwaki, makakana mwaki ũngĩ, ũkaigua gũkũ nĩ gwakanie nĩ kũhiũhire biũ, gwĩka atĩa. Ũgakora rĩu nĩ wanjia
kuoyanĩra na njĩra ciaku, gũthiĩ kwĩyethera ũteithio, gũthiĩ gwĩka ũrĩa Ngai atangĩenda wĩke. No hĩndĩ ĩrĩa wahana kawa, because the word, tondũ kiugo kĩa Ngai, one thing, o ta ũrĩa gĩtwĩkagĩra hinya, no gĩtũ rebuke-agi, gĩakwĩra hau ndũneka wega. Gĩkoragwo kĩ maũndũ mothe, nĩgĩtũheaga hinya, gĩgatũũmĩrĩria, gĩgatuonereria, na bado ona rĩrĩa twahĩtia nĩgĩtũ rebuke-agi, gĩgatwĩra ũguo weka na ti wega. Na hĩndĩ ĩrĩa kĩahanaga kĩrakwĩra ũguo weka ti wega, ũkanjia kũ-justify. Na he kĩndũ kĩmwe Thaburi 103 kĩratũthomithia, tha cia Mwathani, o ta ũrĩa kĩro kĩgũaga na gĩgakuo nĩ rũhuho, gĩkeherio hau na gĩkariganĩra. Tha cia Mwathani nĩ cia tene na tene, na maandĩko maigaga cierũhagio o rũciinĩ o rũciinĩ. Nĩ o rũciinĩ o wokĩra, tha cia Mwathani nĩ cierũhĩtio. Na ndĩramakania ũkoretwo ũgĩka atĩa, ndĩramakania waneka atĩa. Daudi hĩndĩ ĩrĩa ona aka ũndũ wa ũrathoni mũno, Ngai amũtuĩra, acokire kwĩ Ngai, ndaigire niĩ ndaiganĩra na ũguo, acokire kwĩ Ngai akĩmũrĩrĩra, akĩmwĩra kaba kũgwa moko-inĩ maku Ngai, tondũ maũndũ macio mothe wa njĩra, ndacagũra gwa moko-inĩ maku, tondũ wandekereria ngwe gwĩ thũ ciakwa, citũire cimeragĩria matakũnina, kaba ngwe moko-inĩ maku Ngai. Daudi athiaga, nĩapasiuaga kana nĩendaga mũno kũiguĩra tha nĩ Mwathani, na nĩwe wandĩkire gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩa gĩa Thaburi. Na Thaburi 103 kamũhari ka 14 ĩratuonia atĩ akoraga Ngai akamwĩra, niĩ ona wathondekire kuma rũkũngũ-inĩ, koguo ona ndirĩ mwega ona wanyona, I'm not that perfect. Tondũ ona harĩa nyumĩte kana harĩa thondekeirwo kana ona kĩhumo gĩakwa ndiathondekirwo na the precious gemstones of gold, no ndathondekirwo na rũkũngũ, koguo ndĩ subject ya gũkorwo ngĩgwa mageria-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa haha Saũlũ tũrona atuĩrĩirwo ũguo, Saũlũ ndoire kanya karĩa, na nĩho andũ aingĩ ũkoraga nĩatuĩrwo nĩ Mwathani na nĩaiganĩra na ũguo atuĩrwo. Na kĩndũ kĩmwe ningĩ tũthome kuma kwĩ Ngoma, handũ ndarĩ na tũkĩrwo tigabe kũnyitanĩra na Ngoma, ndiramwĩra tũnyitanĩre nake, ndaiga kĩndũ kĩrĩa ingĩenda tũthome kuma harĩ we nĩ persistent, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga resist the devil, regana na Ngoma na nĩagũkweherera. Koguo nĩokaga rĩa mbere, agoka rĩa kerĩ, agoka rĩa gatatũ, agoka nginya yani a make sure nĩahingia ũrĩa kwendaga nawe. Ucio, that is the devil for you. Ucio niwe Ngoma waku. Asa. Kana ũrĩa Ngoma ũrĩa mũkĩũĩ. Nĩatuĩkaga wa persist, kũgiginyana. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ngwetha, kũgiginyana. Make sure atĩ ũrĩa kwendaga nawe nĩakinyanĩria. Kwendaga ndũgakinye harĩa ndangĩiganĩra. Na rĩu andũ aingĩ ona ithuĩ rĩrĩa twathiĩ tũkahana ka twatuĩrwo nĩ Ngai kana twarebuke, we take that home, we own it. Niĩ ndaigua rĩu ona rĩu Mwathani rĩu ũguo ndeka ndangĩnjohera, no ririkanaga tha ciake they are renewed, cierũhagio o rũciinĩ o rũciinĩ. Ndĩramakania wĩkĩte atĩa, ndĩramakania nĩkĩĩ kĩragũkorire, tondũ haha nĩ kaũndũ kana nĩ kĩndũ gĩakorire Saũlũ akĩrigwo ngwĩka atĩa rĩu, akiuga reke joy action, ndeherai indo igongona rĩu rĩa njino, nĩ ngwĩrutĩra mwenyewe. No tiguo athĩrĩirwo gũkorwo agĩka, ndwathĩrĩirwo gũkorwo maybe ũkĩruta wĩra kũu kana ũkorwo ũgĩka ũndũ mũna. No rĩmwe pressure cia na nja nĩcitũmaga tũgekora handũ hau. Na kĩrĩa ingĩkwĩra ũmũthĩ atĩ ũguo tha cia Mwathani ciĩrohagĩrio o rũciinĩ o rũciinĩ, no cigũthondeke ũtuĩke mũndũ mwerũ, no cigũthondeke ũtuĩke a new person. Tondũ nĩtũrona haha mũtumia thĩinĩ wa Luka watũrĩte na ũtũũro ũtarĩ mwega, no rĩrĩa aiguire Jesũ nyũmba ya Mũfarisai
mwathani agocwo agitua itua tondu ni njui Ngai ucio ni wa tha nyingi amenyete. I tend to presume to Jesu ni ekihunjangitie kuu ni gwite maria Jesu ekaga ni ohanagira akiuga ni ndiri muwega ni maundu maria njikite ona am not worthy no tondu ni ndirenda kweruhirio ni ndirenda gutuo kiumbe kieru umuthenya wa umuthe ni ngumathana nake ni nguthingatana nake nginya ndimunyite kana nginya hau ari atuike wa kunjeruhiria. Na ni akinyire nyumba-ini ya mufarisai uyu akiingira akirugama thutha wake akiihugia maguru make na maithori kumuririra akimwira njiguira tha mwathani wakwa njiguira tha thondeka weru ni njihitie ni mburi iria ciurite. I tend to believe that was she was praying. The Bible, Biblia maandiko matitwiraga ahoyaga ate itwiraga o ciiko iria ekaga no njenda ni ndiriragia kumenya ngoro-ini yake niki kiari ho no kiria gitumaga kimenye kiria make those assumptions ni mariekaga agithambia mwathani na njuiri akimumumunya akimuhaka maguta maria no ni hari na ndungata ingi hau yaikaraga ikamenya ungiramenya ucio no ukukuhiriirie ona ndungirenda kumenya no ariganirwo Ngai okite ni undu wa andu tacio. Ngai okite ni undu wa andu tacio na ndokire ni ariega nake Jesu agituika wa gucokia kumuonia riu kiete ni wona ndiramenya uyu wi haha no riu ona ndiramenya kiria urathugunda ngoro-ini yaku ona utekunjira akimwira akimuhe ngerekano he mundu wari na andu eri mari na thiri umwe munene na umwe munini. Uyu munene akioherwo no akiremwo ni kuoherwo uyu wari na thiri wake muni mwathani agocwo na maandiko maigaga enda ucio ungi ota uria wiyendete we ni amu ndungihota kuga ni wendete Ngai na ndurenda ucio urona mwathani agocwo. Thamia maingi ni maria tukoraga ni tuteng'erire kuruta kabutu kana kanyamu kaigirire umundu uria ungi ritho na ritho riaku uri ona kona nduri uraruta kau na hau noho Simon anjiriirie gwika atia handu ambe onake akiuga Jesu tondu we guku mwathani ona nie njiguira tha ni anjiriirie kujaji kana kuorota uria ungi nake Jesu akiruta ngerekano iyo akimwira akimuhe ngerekano ya andu acio eri kumuonia riu ona ati ndinamenya uria uyu no na kiu ki ngoro-ini yaku ni ndiramenya no ndenda gukwira uu the message that Jesus brought to Simon kuma riria ona nyingirire guku it was kana wari unduire wa Ayahudi ungiaingirire kwa mundu ni wathambagio ni wa kuragwo maguru ni wakuragwo ni guthambika ni kuhurwo maguru yani yari unduire kana undu uria mekaga na kuma riria ona nyingirire guku ona nginya mutu wakwa nduri urauhaka maguta no mutumia uyu nieka kindu gia bata kana giko gia bata muno na ni undu ucio mehia make ni mohere mwathani agocwo agituika wa kweruhirio muturire muthenya ucio na mweri wa gatano ni tuhetwo kionere kana kindu tuhetwo theme ya gututongoria we go clean and green mwathani agocwo. Green, if you look at something green kana kindu green ni kindu kina riri mwega ni kindu kihana wega ni kindu kieruhirie na muthenya wa muthe ni tuhoye Ngai ucio wi tha nyingi atuike wa guturirikana atuike wa gutuonekanira ni amu ona haria uri we ti undu wa hinya waku ti undu wa hinya wa gicoka giaku ni undu wa tha ciake nyingi na nikio muini wa rwimbo ni ainire akiuga tha ciaku Ngai itire mihaka itire ona kumenya ndiu muthenya umwe ndathomaga maandiko ngiona Ngai uria aikarite no kiririria akienda Jezebeli aria mathomete rugano ruu rwa Jezebeli uria ekire akienda Jezebeli kugeria kumuhe kanya onekana no agaruruke mwathani agocwo tha cia Ngai itire mihaka tiendaga kumenya wikite kindu kiria gia bata ni submission guka kurie tondu mutumia uyu hindi ria oire itua akiuga ni ndathi nyumba iyo ya mufarisai ucio ndathie niguo Ngai anjiguire tha
na nĩ kwahingirie o ta ũrĩa endaga ngoro-inĩ yake. Ngai akĩmũiguĩra tha na akĩmwĩra mehia make nĩ mohere, na akiuma hau okĩte mũndũ mwĩhia mũno. No mũtumia o ũcio acokire gũtuĩka arutwo kana ũmwe wa arutwo a Jesũ. Mwathani agocwo. Nĩ eruhĩirio mũtũrĩre. Ũngĩthiĩ gũthoma na mbere maandĩko macio nĩ tuonaga ũrĩa atuirwo mũrutwo ũmwe wa Jesũ, na nĩ ũmwe wa hakuhĩ. Tha cia Ngai itirĩ mĩhaka. No korwo nĩ ngenire mũno hĩndĩ ĩrĩa tuma gĩthomo-inĩ gĩa Gĩthũngũ, hĩndĩ ĩrĩa tũkuonaga hĩndĩ ya ĩrĩa Dean agũtwĩraga ũhoro wa the new Mother's Union. It's not actually, it's not a category. Matiraiganĩra kiwango-inĩ kĩa Mother's Union, no matigũtengwo tondũ nĩ mokire ũthamaki-inĩ wa Ngai. Onao nĩ makũheo kanya ga kwĩ enjoy kana kũiguo nao nĩ ma-appreciate-two. Kaũndũ kau nĩ kangenirie mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaciarwo ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai tũriganagĩrwo twarĩ o, kĩrĩkanĩro kiuga the old is gone, the new has come. Nĩ watuirwo kĩndũ kĩerũ, na wĩ kĩndũ kĩerũ nduoyagĩrwo ta kĩndũ kĩrĩa gĩkũrũ. Nĩ amu kĩndũ kĩerũ ndũngĩgĩikania ũguo nyũmba, ũkĩhandlaga with care na ũrori mũnene mũno gĩtikae nginya gũthũka. Wona TV njerũ nyũmba, mũndũ nĩ ahĩtũkaga hakuhĩ nayo ũkaigua we ndwehere hau nayo nĩ ĩkũgũa. No ĩngũrwo ona ĩngĩthakathakĩrwo nĩ mwana we ona ndũtindanagĩrĩra. Kana kĩndũ ndĩrageria kũrehe kaũndũ ga gũkuonia ũrĩa mũndũ oyagĩra kĩndũ kĩerũ na kĩndũ gĩkũrũ. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ watuo kĩndũ kĩerũ, the old is gone. Tha cia Ngai itirĩ mĩhaka. Ndĩramakania wĩũ waneka atĩa. Kĩrĩa tu kĩndũ gĩa bata kĩrĩa ingĩkwĩra, ndũkanatuĩrwo wĩiganĩre. Ririkana ona Daudi, Daudi ona ndanatuĩrwo rĩmwe nĩ Mwathani nĩ maũndũ marĩa ekĩte, no nĩ atũraga agacokerera Mwathani akamwĩra, na rĩrĩ Mwathani ndĩracagũra gũka harĩ we. Nĩ njũĩ nĩ ndĩrehirie, nĩ njũĩ nĩ ndĩrekirio na nĩ njoyagĩra distinction gatagatĩ wa Saũlũ na Daudi. Othe marĩ athamaki, no ũmwe na othe gũtirĩ actually ona nyona Daudi kekaga maũndũ mororu nginya gũkĩra Saũlũ. No ũcio Ngai nĩaigire ũyũ, this is a man after my own heart. Nĩ amu atuĩrwo kana arĩkia gwĩka ũrĩa ekaga nĩ aririkanaga, na nĩkĩo njĩraga mũndũ ndũkanorote mũndũ uge na ng'ania nĩ ekaga kana nĩ ekire, tondũ ndwĩmeranaga nake kana ndwĩmeranaga na Mwathani wake atĩa nyũmba rĩrĩa ehingĩra rĩrĩa thi kũrĩrĩra Ngai. He ngerekano yaheirwo andũ mathiĩte kũiya, makĩrana rĩu kũringana ũrĩa gũikaire no mũhaka twĩteithie kana twĩteithie. Rĩu ũrĩa tũgwĩka tũgũthiĩ tũiye, magĩkĩoya magĩthiĩ makĩiya. No ũmwe wao marĩkia maũndũ macio mothe acokire in the chambers agĩthiĩ kwĩra Ngai ũrĩa niĩ ndĩrekire ti ũndũ wagĩrĩire. Agĩthiĩ kũhera mbere ya Ngai, agĩthiĩ kũhera. Nake Ngai agĩtuĩka gũtuĩra andũ aya erĩ, ũyũ ũmwe ũrĩa ũngĩ athire athiĩ gũ celebrate, no ũyũ ũngĩ acokire kĩ, no nĩoheire ũyũ ũthire kuohoya mũhera, no ũyũ ũngĩ nĩ atuĩrĩirwo. Yes, othe nĩ makũiyĩte, no ũmwe nĩ acokire gwĩka atĩa, gũthiĩ kũhera. Ngai nĩ wa tha nyingĩ, ndĩramakania waneka atĩa, ndĩramakania nĩ atĩa ũrekire, ndĩramakania kĩndũ kĩu ũronaka kĩna gigi, kĩna thithi mũnene. Ririkanaga kana mũthenya wa ũmũthĩ maandĩko maratwĩra Ngai nĩ agũtwerũhĩria nĩ ũndũ wa tha ciake, ona ti atĩ nĩ ũrĩa twagĩrĩire, no nĩ ũndũ wa tha ciake. Mũtumia ũyũ gũkorwo ũtũũro ũrĩa aikarĩte ndwakenagia andũ, ona tiga Ngai, ona andũ matiakenaga nĩguo, no nĩ atuĩkire wa gũtuĩka
mũrutwo ũmwe wa Jesu. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, na tha cia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũkũhoya cituĩke cia gũtwerũhĩria, cituĩke cia gũthondeka tuĩke andũ erũ, tondũ tha cia Ngai itirĩ mĩhaka, itiroraga atĩ haha no tuohera haha tũtingĩohera, citirĩ mĩhaka. Na ũrĩa waindĩrĩra igũrũ nĩ kũmenya ũrĩa anagerera kana ũrĩa atariĩ, akĩona nĩ ma onjirwo ndekire ũguo na Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha. Nĩ ma tha cia Ngai itirĩ mĩhaka. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩkorwo ũmwe witũ nĩ arakorwo akĩigua ũtũũro ũrĩa aikarĩte nĩ ũtũũro ũtakoretwo ũgĩkenia Ngai, gaka nĩ kanya gakwĩra Ngai kĩambĩrĩria kĩerũ, thondeka werũ rĩngĩ Mwathani. Maandĩko maigaga thĩinĩ wa Thaburi, the sacrifices of the Lord are a broken spirit and a contrite heart. Moyo wa kuvunjika, wa kuhehenjeka mbere ya Ngai, ya kumuitũrũrũkĩra, gũthiĩ he Ngai ũkamũrĩrĩra, ũkamũkaĩra. Icio Ngai nĩ aciamũkagĩra ciĩta igongona, kũhehenjeka kũu mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Na mathaa maya ma ũmũthĩ no ũkorwo wĩigue nĩ ũrenda kwĩra Ngai, niĩ nĩ nogetio nĩ ũũ ndĩratũũra, niĩ nĩ nogetio nĩ niĩ, thondeka werũ. Gaka nĩ kanya gũka kwĩra Mwathani, thondeka werũ rĩngĩ Ngai, njiguĩra tha. Ngai ũyũ witũ nĩ wa tha nyingĩ, ndĩramakania wĩkĩte atĩa, the measures of what you have done. Na ĩkoragwo ĩ decision ya we mwene, tondũ mũtumia ũcio ndarorire andũ makuga atĩa, aigire niĩ nĩ niĩ ndĩrathiĩ gũteithĩka, niĩ nĩ niĩ ndinogetio nĩ niĩ nĩ niĩ ndĩrenda gũthondekwo rĩngĩ, akiuga niĩ nĩ nogetio nĩ ũũ, na tondũ nĩ njũĩ tha cia Ngai itirĩ mĩhaka, nĩ nguoya ikinya tondũ ũmũthĩ e hakuhĩ na niĩ. Na maandĩko matwĩraga tũti ũhoro wa rũciũ, no nĩ tũĩ tondũ ona tũtiũkinyĩte, no ũmũthĩ no tuge ũhoro wa ũmũthĩ tondũ nĩ ũkĩwone, nĩguo no ũhoro wa rũciũ tũtiũĩ, tondũ tũtiũĩ na nĩkĩ kĩngĩthiĩ na mbere wauma haha. No ndũkanetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ theci cia Mwathani, tondũ nĩ cia tene na tene. No maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Thaburi 103 atĩ ti atĩ Ngai he is not slow to anger that he will nĩakũnyitĩrĩra hasira yake forever, no nĩ gakinya mũthenya ũmwe nĩ agoka gũcirithia ũrĩa tugaga arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Mũthenya ũcio nĩ ũgakinya harĩa agokĩrĩria gĩtĩ kĩu gĩa tha ciake, auge rĩu nĩ ndagĩra kanitha wakwa. Angĩkorwo he ũmwe witũ tũkĩrĩkĩrĩria, ũngĩenda kũigua nenda gũthondekerwo mũtũũrĩre wake kana kwĩra Ngai, njiguĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩrenda kũhonoka, angĩkorwo hena ũmwe witũ, gaka nĩ kanya tũtanarĩkia tũrakũhe gagũka ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai. No ngiro hatikĩrĩ tũbundithie o mũthenya kwĩraga Ngai atũiguĩre tha, nĩamu ti hinya wa icoka citũ, ti ũrĩa tũthomete nakĩo, ti ũrĩa tũrutĩte mawĩra nakĩo, ti atĩ nĩ ũrĩa tũgeragia gũkagĩra tene nakĩo, no nĩ tha ciake itũmenyagĩrĩra, igatũkinyanĩria. Nĩamu ona he mũndũ ũrĩaga very healthy, na bado no acemanagia na mĩrimũ atamenyaga na kũrĩa yumanaga. Koguo nawe wĩ hau wĩna that good health, kana wĩna ũgima ũcio wa mwĩrĩ mwega, ririkanaga ti ũrĩa wĩkĩte wega, no nĩ tha cia Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai rĩa mũriũ anaenda kũmũrĩra.
ihinda rĩrĩ nĩ tũkũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera, tũkũrũgama ithuothe twĩna rwĩmbo 29 iria njerũ na iria ngũrũ 21, kwaya matũtongoria. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa mũtugi na ũtwĩkaga maũndũ manene na ũtũrathimaga na ũtũheaga. Thengio nĩ ũndũ wa indo iria ũtũhete tondũ nĩ kuma mĩthithũ-inĩ yacio tuonete kĩndũ tũngĩũka nakĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩ mũhothi wa kwĩyendera cigĩcunjĩ gĩa 10 ci mĩhothi ya ngatho, ona ithe witũ wa matu-inĩ wĩra ũrĩa watũririkania atĩ ithe witũ wa matu-inĩ we ndũkoima matu-inĩ gũkĩ ũrute, na ithuĩ nĩ ithuĩ ũrabatara tũrute. Twakĩhoya nĩgetha wamũkĩre iheo ici Ngai na ũreke cirute wĩra mwega ũngĩkũgocithia, na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani arogocwo. Tha cia Ngai itũraga irĩ njigũ o rũcinĩ o rũcinĩ. Gĩkũyũ nĩ kĩareheire andũ aya thĩna, ndiũĩ kana nĩ cukuru tũgũcokia, ithe mũtiagĩkĩigua ũmũthĩ ũrĩa gĩgũtindirũkaga gĩkahũra nyororoka, but all the same let us appreciate them tondũ nĩ mageria, kana itiguo. Rĩu next time you will do better than today. Na tondũ nĩ tũrekanĩire mweri ũcio ũngĩ nĩ inyuĩ mũgakorwo kuo kiumia gĩa kerĩ, nĩ mũgakorwo mũrĩega gũkĩra ũrĩa mweka ũmũthĩ, but otherwise Ngai amũrathime. Kana tũtirakena kuona ciana citũ igĩtungata
riu tieguo nä kå mahe mä eke angä mä ingä rä u mwariganä nä maå mothe må ririkane tha cia Ngai itå raga irä njigå o rå cinä nä getha itå honokagie na itwä kagä re hinya reke itå hoe nä twagå cokeria ngatho mwathani na nä twakwä ra nä wega nä å ndå å rä a å koretwo wä hamwe na ithuä nä wega mwathani nä å ndå å rä a tå ikarä tie na å gatå menyerera na å gatå hitha na tha icio ciaku mwathani watå ririkania nä cio citå kinyä tie haha ti na å ndå wa hinya wa icoka ona ti na å ndå wa kä o gitå no nä tha ciaku twakå hoya nä getha na ithuä mwathani å tå teithie kwaga kuoyaga tha ciaku for granted no å rekage ithe witå wa matu-inä tå cioyage ta igongona na nä getha ciaragie thä inä wa mä tå rä re itå twarana hamwe na ithuä wiki ä no twambä rä ria twamä iga moko-inä maku twahoya gå tongorio na kå rä ithio na kå hithwo nä we na tondå arä a wä tongoreirie matirahotwo ithuä tå tirahotwo thengio nä ciana citå ona gå cirehe thä inä wa nyå mba ä no mwathani aya å metä te na å kamaruta kå raya Ngai å kamatigithå kania na ingä må no mwathani maikarä te mä kä ra-inä ya njä ra Father we thank you twagå thaitha nä getha å thiä å kä mathondekaga nä getha magä rä re makä ria nä guo mahanane na å rä a mwä to wao tariä kä marathime ona mahingå rä re mä rango ya maå ndå manene na ma å tugi twarana na ithuä no tå rathime nä twagå thaitha o thä inä wa rä twa rä a Jesu Kristo mwathani na må honokia witå rä u å horeri wa Ngai å rä a å tangä menyeka å rä a å tariä å raikaria ngoro cianyu ona gwä ciria kwanyu getha må tå re må menyete Ngai ona må rå wake Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ roria ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani arotũrathima ithuothe na arore ngoro citũ aciguĩre tha acemanie na ithuĩ. Thank you very much. Wana youth tumeshukuru. Bwana awabariki sana. Tuheo rwĩmbo rwa kuma. Rwĩmbo rwa kuma nĩ 304 iria njerũ na 236 iria ngũrũ. Nĩngũmũtongoragia njĩtagwo Rachel Mungai.